Mwena wa gwa Kĩongo Mĩrangi-inĩ Ol Kalou kaunti-inĩ ya Nyandarua gĩkundi kĩa aini kĩa Mĩrangi-inĩ Nyakenyu gĩtũnganaga o mweri rita rĩmwe kwĩruta nyĩmbo citiganĩte cia kĩndũire na iria macokaga kũina mambũra-inĩ matiganĩte matũra-inĩ ona ũkũngũĩri-inĩ wa thigũkũ cia kĩbũrũri. Mwanjĩrĩria wa gĩkundi gĩkĩ Egidia Njeri augĩte nĩmetagwo mambũra-inĩ matiganĩte ma matũra-inĩ na ma kĩbũrũri kũrĩa rĩu mahotete gwĩkũria na makagĩa mweke wa kũrũgamagĩrĩra kaunti ya Nyandarua macinda-inĩ ma kĩndũire gĩkĩro-inĩ gĩa kaunti. Nĩtũkoretwo tũgĩthiĩ na mbere ũtungata-inĩ hana ta mwere mũndũ ũrĩa ũtongoria gĩkundi gĩkĩ na njĩra ya kũina tondũ ndĩ mũini. Nĩtũkoragwo tũgĩthiĩ maũndũ-inĩ megiĩ bũrũri rĩrĩa kwĩna public functions. Mũikarĩri gĩtĩ Lucy Gakai atarĩirie atĩ gũtukania atumia a marika matiganĩte nĩkũmahotithĩtie kũrĩmĩra ũndũire wa Mũgĩkũyũ kũhĩtũkĩra nyĩmbo, marebeta, kĩrĩra na kũruga irio cia kĩndũire cia Mũgĩkũyũ ona gũtuĩka matiagĩte mĩhĩnga ĩmagũmagĩra. Nĩtũkoragwo na challenges thĩinĩ wa gĩkundi gĩkĩ nĩ tondũ acio maumaga kũnene nĩtwagaga rĩngĩ tigiti, nĩtũthiaga kũndũ tũkaga nginya mbeca na tũtirĩ twatua ngoro. Nĩtũiguaga o gũthiĩ na mbere tondũ gĩkundi gĩkĩ gitũ twambĩrĩirie tene tũnyitane tũbundithie atumia aya, mũndũ wĩna mũthuri agaikara arũmĩtie mũthuri wake nĩgetha bũrũri ũgathiĩ na mbere. Kuma gĩkundi kĩu gĩathondekwo mwaka-inĩ wa 2009 namba ya memba ĩthiĩte na mbere yongererekete, mũigi kĩgĩna Jane Wambui akiuga nĩmagucagĩrĩria andũ na njĩra nene rĩrĩa maracanjamũra andũ magongona-inĩ ta ma rũracio na ngurario. Tondũ habatarania nĩtwĩtagwo tũgathiĩ tũka entertain mĩcemanio, twĩtagwo nĩ andũ othe. Ũrĩa wabatara gũthondekerwo kĩrĩa kĩgongona gĩake nĩatwĩtaga tũgathiĩ tũgathondeka na tũgakorwo tũiguanĩte. Kenny Njirũ ũrĩa nĩ mũtungi nyĩmbo cia kĩndũire nĩ ũmwe gatagatĩ ka makĩria ma arũme 10 arĩa nĩ amemba a gĩkundi gĩkĩ na nĩmateithĩrĩirie na njĩra nene kũgarũra mĩtugo ya mbeũ njĩthĩ matũra-inĩ. Tũbataraga nyĩmbo cia kanitha, ũguo ngoragwo ndĩ mwarimũ wa kũmathomithia nyĩmbo icio na ndikoragwo ndĩ nyiki, nĩtũkoragwo tũrĩ na athuri angĩ ta 10 na nĩgetha tũhote gũthomithia nginya anake aya nini nĩgetha mahote onao kũrũnga mĩtugo. Amemba a gĩkundi gĩkĩ kĩa Nyakenyu matarĩirie atĩ bata wao mũnene wa gũkorwo magĩtabania nyĩmbo citiganĩte cia ũndũire nĩ gũtigĩrĩra nĩmarĩmĩra ũndũire wao na arĩ njiarwa iria ciroka ona iria cirĩ ho cikorwo cigĩkindĩra ũndũire wao nĩguo ndũkanae kũriganĩra. Ngĩribotera Inooro TV kuma Mĩrangi-inĩ kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.